Kuma riria bũrũri warikire mbara-inĩ ya kwamũrithia mũrimũ ũrĩa watharũranirie maũndũ ta mwaka ũmwe na kuna wa COVID-19, thirikari ĩkoretwo ĩgĩethana na njĩra itiganĩte cia kwĩtara naguo, o kuma kũrekereria mĩtaratara ya kwĩmenyerera, kũrehe njanjo na kũhingwo kwa mĩhaka. Hĩndĩ harĩa ikinyĩte, atongoria a kanitha marauga nĩ hĩndĩ ya etikia kũgwa maru-inĩ na gũthaithanĩrĩra bũrũri. Yesu ninakuinua, Yesu nakuabudu. Mwena wa Kajiado atungatĩri mathiĩte itĩna rĩa kilomita 10 mehumbĩte makũnia kũhoya, o mũndũ arĩ na ihoya rĩake rĩa kũhonokia bũrũri, makiuga rĩrĩ nĩ itharaita rĩa bata rĩrĩa rĩrĩ ngoro-inĩ ya etikia, ona bũrũri ũkĩmathaga njĩra ingĩ cia gũtoria mũrimũ ũyũ. Science nĩremetwo na ĩgaconorwo nĩ thĩna ũyũ tũkorete, na andũ arĩa athomu biũ thĩinĩ wa thĩ makaremwo nĩ mũrigo ũyũ wa COVID-19. Ũguo ona kana thĩ no ĩrege gwĩtĩkĩra atĩ kwĩna thĩna, na kana thamaki thĩ no marege gwĩtĩkĩra atĩ nĩ maremetwo. Ihinda nĩ ikinyu andũ matige gũtegemera ũgĩ wao na gweterera hakiri ciao, macoke kwĩ Ngai na njĩra ya kwĩnyihia, na njĩra ya kwĩhumba makũnia na kwĩhinga kũrĩa irio, nĩgetha Ngai atũigue. Atungatĩri aya maugĩte nĩ ũgwati kũhũthia magongona marĩa kwa ihinda iraya makoretwo makĩhũthĩrwo kũhanda thayũ bũrũri-inĩ, na kuma rĩrĩa nyũmba ciĩhoero ciĩkĩirwo mĩkana, etĩkia makoretwo nĩ ihinda iritũ gũkinya ndũmĩrĩri ya wĩhũge. Tũhoe Ngai, Ngai nĩ agũtũigua, atwehutĩrie mũrimũ ũyũ na mehia marĩa mothe twĩkĩte, agĩe na ihinda rĩa gũtũrekera. Kwamba kuna zile kaunti 5 ambazo ziliweza kufungiwa. Tulipokuwa tunaomba, maombi haya yameelekezwa kwa Mungu, tukihusisha hata hizo kaunti 5 na tumewaombea. Harĩa tukinyĩte handũ ha kwĩnyihia, nginya atungatĩri twĩnyihie, atongoria bũrũri twĩnyihie, tũcoke he Ngai nĩgetha tũigue. Ihinda-inĩ rĩu nao etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu marĩ meharĩrĩria ma kũrika ihinda-inĩ itheru rĩa wĩnyerekia rĩa Ramadhan, ndũmĩrĩri ya mwaka ũyũ ĩrĩ kũhotha bũrũri ũrĩa ũmbanĩirwo nĩ mathĩna karũndware nĩ hamwe na tharĩkĩra ya mũrimũ. Imamu wote nchini Kenya waweze kuleta dua specially kunuti katika kila sala, kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushie janga hili la COVID-19, tupate kufanya ibada zetu mchana na usiku bila shida. Mwenyezi Mungu ajalie maradhi haya yapungue na yaondoke kabisa. Hizi lockdown ambapo kwamba zimewekwa zipate kuondoshwa kwa kupungua maradhi haya, ili watu waweze kuzunguka huku na kule na kuweza kufanya ibada bila shida. Mwandĩki wa kanjũ ya maimamu na ahunjia a ndini ya Gĩithĩramu Sheikh Muhammad Halifa orĩtie etĩkia a ndini kũhanda magongona ma kũhoera bũrũri hĩndĩ rĩrĩa maririkanaga arĩa magomeirwo nĩ moritũ. Naomba Waislamu na wapenda kheri wote, hiki ni kipindi kigumu sana kabisa ambapo kwamba kinatukabili sisi Waislamu dunia nzima, na hususan hapa kwetu nchini Kenya. Ni wakati ambapo kwamba maradhi ya corona au COVID-19 imekuwa maradhi yenye kusumbua watu sana. Yameathiri kwa afya za watu, imeathiri uchumi wa watu, na hata imeathiri fikra kisaikolojia, pia imeathiri maradhi haya ambayo kwamba yameingia. Kuma nyũmba ciĩhoerwo ikĩrĩrwo mĩkana na makĩria kaunti-inĩ cia Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu na Nakuru, ũtambia wa ndũmĩrĩri cia gwĩkĩra etĩkia hinya na wĩhũge ũkoretwo ũgĩtũngana na mĩhĩnga, na mũno ihinda rĩrĩ mahoya marabatarania mũno mbara-inĩ ya mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.